Mwaka mũhĩtũku wa 2022, na hihi tũgerie gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga thogora wa mũtũrĩre ũthiĩ igũrũ na gĩkĩro kĩnene. No mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, twambe tũrore ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo ũikaire kuma mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku wa 2022, tũikũrũke naguo guo nginya mweri ũcio wakorwo wathira, mweri wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ, tũgĩcoka na thutha nginya mwaka wa 2022, kũringana na ũthuthuria ũrĩa wekirwo nĩ rũhonge rwa ndari, nĩruo KNBS. Thogora wa mũtũrĩre mweri wa gatandatũ warĩ igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 7.9. Thutha ũcio nĩ wacokire ũgĩthiĩ igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 8.3 mweri wa kanana. Nĩ ũkũririkana ũcio nĩguo mweri ũrĩa gĩthurano gĩatabanirio mwaka mũhĩtũku. Thogora wa mũtũrĩre ũgĩthiĩ igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 8.5, ũthiĩte igũrũ. Thutha ũcio mweri wa kenda, gĩcunjĩ gĩa 9.2 harĩ igana, tũgĩikũrũka ũguo nginya mweri wa 10 ũguo, gĩcunjĩ hakuhĩ kĩa 10. Mweri wa 11 rĩ, thogora wa mũtũrĩre ũkĩanjia gũikũrũka rĩngĩ oro kahora. Mweri wa 11, gĩcunjĩ gĩa 9.5 harĩ igana. Tũgĩkinya mweri wa Dithemba, tũgĩkinya gĩcunjĩ gĩa 9.1. Hau nĩho mwaka mũhĩtũku wagĩthirĩire. Tũgĩũka mweri wa Januari, kana mweri wa mbere mwaka ũyũ tũrĩ, ũgĩikũrũka ningĩ rĩngĩ nginya gĩcunjĩ gĩa 9. Tũgĩkinya mweri wa kerĩ, ũkĩigananĩria gĩcunjĩ-inĩ gĩa 9.2, na mweri ũcio wakorwo wathira, tũra kana ũrarĩ gĩcunjĩ gĩa 9.2. Ũguo nĩ kuga kuma mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo ũthiĩte igũrũ. Tũgĩkinya mũthia wa mwaka mũhĩtũku, ũkanjia gũikũrũka, na rĩu gũkinya haha tũrĩ nĩ hĩndĩ ũhana ta ũigananĩirie. Koguo rĩu tũgeterera tũmenye ũkũrora nakũ kuma mweri ũrĩa tũraingĩra, kana mweri ũrĩa tũrĩ wa kana. No ningĩ tũringithanie thogora wa indo itiganĩte, mũno makĩria iria tũhũthagĩra o mũthenya mĩciĩ-inĩ itũ, tukĩringithania mathogora ma mweri wa gatatũ mwaka mũhĩtũku na mweri wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ. No ningĩ tũgĩtarĩria mathogora maya, ũririkane ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte thogora mũno makĩria wa irio ũthiĩ igũrũ nĩ riũa rĩrĩa rĩkoretwo kũrĩa kĩrĩiri. Koguo gũtirarĩ na irio nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũratũmire thogora wa irio ũthiĩ igũrũ na gĩkĩro kĩnene. Tũkũgũra kana tũkuoya kiro ĩmwe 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 ya indo ici ciothe, tuoye mboga kiro ĩmwe, korwo mboga icio no ithukio ũguo, yoyo gĩthukie, korwo ĩrĩ kiro ĩmwe, mweri wa gatatũ mwaka mũhĩtũku mboga ya kiro ĩmwe yumaga ciringi 51, thogora ũkĩongerereka nginya ciringi 65. Kiro ya karati ĩkĩongerereka kuma ciringi 83 nginya makĩria 100. Kiro ya waru nayo nĩ yongererekete ũkĩringithania mwaka ũyũ na mwaka mũhĩtũku, kuma ciringi 80 nginya hakuhĩ ciringi 100. Kiro ya thũkũma, thũkũma icio korwo no ũcioe ũguo ũcoke ũciĩkĩre handũ karatathi-inĩ ũcithime irĩ na kiro, nĩ ciongereire thogora na hakuhĩ ciringi 10 ũkĩringithania mwaka mũhĩtũku na mwaka ũyũ tũrĩ. O rĩngĩ mathogora maya makĩhutio na gĩkĩro kĩnene nĩ ũhoro wĩgiĩ riũa rĩrĩa rĩkoretwo kuo. Bagiti ya mũtu yaumaga ciringi 149, rĩu ĩrauma ciringi 187, ona gũtuĩka thogora ũyũ ona haha ũrĩ nĩ ũikaikũrũkĩte hanini. Kiro ya mbembe ciringi 58, ũkĩringithania na mwaka ũyũ tũrĩ ciringi 77. Ndikanĩrona indo imwe nyingĩ ciacio ithiĩte igũrũ. Kiro ya mboco 131, na mwaka ũyũ tũrĩ 174. Kiro ĩmwe ya cukari onayo nĩ yongererekete, kana thogora nĩ ũthiĩte igũrũ ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Kiro ya nyanya ĩno nĩ yongererekete na mbeca itarĩ nyingĩ, kuma 108 nginya 113. Kiro ya gĩtũngũrũ, kiro ya gĩtũngũrũ nĩ gũikũrũka ĩikũrũkĩte kuma ciringi 132 nginya ciringi 121. Kiro ya maguta, kiro ya maguta nĩ ta rita ĩmwe ya maguta, maumaga ciringi 332, thogora ũcio naguo nĩ ũikũrũkĩte nginya ciringi 321. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ thogora wa maguta ũrathiĩte igũrũ, nginya andũ makanjia gũteta, na kambuni itiganĩte iria nene ithondekaga maguta gũkũ bũrũri-inĩ ikiuga nĩ kũremwo maremetwo nĩ kũrehe imwe cia indo iria ihũthĩkaga gũthondeka maguta, na nĩkĩo thogora ũcio wathiĩte igũrũ. Koguo maguta nĩ magũu, gĩtũngũrũ nĩ kĩgũu, nĩ kũgũu ũkĩringithania mweri ũyũ, kana mweri wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ na mweri oro ũcio wa gatatũ mwaka mũhĩtũku. Betũrũ yaumaga ciringi 136, rĩu ĩrauma ciringi 176. na kenda. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo rĩrĩa thogora warĩ thĩ, ririkana nĩ kwarĩ na thaĩrĩra rungu rwa ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta. President William Ruto oya wathani tarĩki 13 mweri wa kenda, nĩ eheririe thaĩrĩra ĩyo, na nĩkĩo gĩatũmire thogora wa maguta ũkorwo ũkĩambatĩra, kana wa betũrũ. Na nĩtũgũkorwo tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya ũrĩa thogora wa maguta ũkoragwo ũkĩhutia thogora wa indo itiganĩte. Nĩ twakinya haha, rĩrĩa maguta, thogora wa maguta wathiĩ igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na nginya mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, ũndũ ũcio ũhutagia thogora wa mũtũrĩre na njĩra ĩtariĩ atĩa? Nĩ gũkorwo imwe cia indo ici ciothe tũtarĩirie haha gatagatĩ kaingĩ nyingĩ ithondekagwo kũhũthĩra maguta. Indo ta plastic cia mĩthemba ĩtiganĩte, mĩthemba ĩmwe ya nguo kana nginya ngora, mĩbira ya mathako, indo cia kwĩgemia, indo ta maguta, shampoo, indo ta makeup, gatagatĩ ka indo ingĩ, bataraitha ĩrĩa tũhũthagĩra mĩgũnda-inĩ, indo cia thibitarĩ, taĩri cia ngari, mĩberethi, na gaka no gacunjĩ ka imwe cia indo iria ihũthĩkaga kana ithondekagwo kumana na maguta kana indo irutagwo thĩinĩ wa maguta. Koguo rĩrĩa maguta magĩa goro, kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrutagwo thĩinĩ wa maguta macio na nĩ imwe cia indo ici, nacio thogora ũgathiĩ igũrũ. Koguo rĩrĩa thogora wa maguta wathiĩ igũrũ, imwe cia indo ici, plastic ikagĩa goro, indo cia thibitarĩ, indo cia bataraitha, thogora wa mũtũrĩre ũgoka ũthiĩte igũrũ ũrĩ wothe. Hau nĩho hatũmaga kaingĩ thogora wa maguta ũhutanie na thogora wa mũtũrĩre. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoragwo ũgĩcangĩra hanene nĩ iganda itiganĩte iria ikoragwo ikĩhũthĩra maguta mũno, makĩria maguta ma ndithũrũ. Rĩrĩa ndithũrũ yathiĩ igũrũ, macini iria ihũthagĩra ndithũrũ, thogora ũcio ũtwaragwo kũrĩ mũgũri kana mũndũ ũrĩa ũragũra, niĩ nawe. Koguo ũndũ ũcio ningĩ ũgakorwo ũgĩtũma thogora wa mũtũrĩre ũthiĩ igũrũ kana wambatĩre makĩria. Tũrore ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta mabũrũri-inĩ matiganĩte nja ya bũrũri. Harĩ gĩcunjĩ kĩa mabũrũri moĩkaine ta OPEC. OPEC nĩ organization ya oil producing and exporting countries. Maya nĩ mabũrũri marĩa na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa thĩ nĩmo menjaga na kwendia maguta kuma mabũrũri-inĩ maya. Mamwe ma mabũrũri macio nĩ mabũrũri ta Algeria, mabũrũri ta Congo, bũrũri wa Iran, bũrũri wa Angola, Equatorial Guinea, Nigeria. Bũrũri wa Guinea waingĩrire harĩ mabũrũri marĩa menjaga maguta mwaka wa 2017. Bũrũri wa Congo ũkĩingĩra harĩ mabũrũri macio mwaka wa 2018. Bũrũri wa Libya, Saudi Arabia nĩ ĩkoretwo kuo, Venezuela, bũrũri wa Kuwait na bũrũri ũyũ wa UAE. Rĩrĩa twambe tũkorwo tũkĩrongoreria bũrũri ũyũ wa UAE igũrũ rĩa mabũrũri maya, mabũrũri maya mothe makoragwo marĩ 13, no nĩ harĩ mangĩ 10 mongereirwo. Harĩ macio 10 nĩ hamwe na mabũrũri ta Russia, marĩa mongereirwo harĩ mabũrũri marĩa makoragwo makĩruta maguta. Bũrũri ũyũ wa UAE, thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũgĩa na ngirimiti gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri wa Kenya na thirikari ya bũrũri wa kũgĩa na ngirimiti gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri wa Kenya na thirikari ya bũrũri wa UAE harĩ thũgũrĩ ya kwendia maguta gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya ngombo. Kambuni iria igũkorwo ikĩrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio ici irĩ ithatũ: kambuni ya Abu Dhabi National Oil Corporation, Saudi Aramco, Emirates National Oil Corporation ĩrĩa yũĩkaine ta ENOC. Na maguta macio megũkinya gũkũ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kuma mweri wa kana. Ũndũ ũyũ ũgũteithĩrĩria maũndũ merĩ. Wa mbere, nĩ twĩrĩga gũkorwo tũrĩ na chairman wa kamĩtĩ ya budget kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, Ndindi Nyoro, akiuga atĩ thogora wa maguta nĩ ũgũikũrũka wona mũtaratara ũyũ wanjia kũruta wĩra. Nĩ tũgweterera tũmenye kana ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩhanĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria na njĩra nene maguta maya kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrekereria dola nĩgetha ihũthĩke harĩ maũndũ mangĩ. Nĩ gũcirekereria na njĩra ĩtariĩ atĩa? Rĩrĩa rĩothe tũrendia indo nja ya bũrũri kana tũracigũra, tukĩgũra kĩndũ kuma nja ya bũrũri, tũhũthagĩra dola, tũtingĩhũthĩra ciringi itũ ya bũrũri, ndĩrĩ na hinya ta ũcio. Koguo tũyaga ciringi icio, tũgathiĩ tũgacicenjia thĩinĩ wa bengi nene, Central Bank, tũgacioya irĩ dola, tũgacoka tũgathiĩ kũgũra kĩrĩa tũragũra na kũu nja, kana nĩ mũtumba, kana nĩ cuma, kana indo ingĩ itiganĩte. Ningĩ o rĩngĩ, rĩrĩa tũrendia kĩndũ na nja, kahũa, macani, indo ta mahũa, gatagatĩ ka indo ingĩ, arĩa maragũra matũtigagĩra irĩ dola. Kĩrĩa gĩtũmaga dola ikorwo igĩthira na harĩa maguta marokĩra, o mweri o mweri tũhũthagĩra ciringi bilioni 64 kũgũra maguta kuma na nja, na tũgũraga maguta macio tũkĩhũthĩra dola. Koguo rĩrĩa mũtaratara ũyũ wanjia kũruta wĩra, kambuni ici ithatũ irehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 tũtekũrĩha. Ũguo nĩ kuga rĩu dola ici tũngĩrahũthĩrire bilioni 64 o mweri o mweri, tũtikwamba gũkorwo tũgĩcihũthĩra, na mbeca icio tũkorwo tũkĩrĩha maguta kwa ihinda rĩa thikũ 5, kĩu nĩ ta kiumia kĩmwe ũguo. Rĩu ihinda rĩu rĩkuma harĩ ihinda rĩa thikũ 5 nginya hakuhĩ mĩeri 6. Koguo rĩu mbeca icio nĩ ikũhũthĩka na maũndũ mangĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Hau kabere nĩ ũiguĩte kambuni nene itiganĩte ikiuga tũraremwo nĩ kũgũra indo kuma na nja tondũ gũtirĩ na dola njiganu, twathiĩ kũrĩa bengi nene nĩyo Central Bank, makauga gũtirĩ na dola njiganu, koguo tũtingĩhota kũgũra indo kuma na nja. Koguo ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũtigĩrĩra kwĩna dola njiganu gũkũ bũrũri-inĩ, koguo nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩgũra indo kuma na nja. Rĩu nĩ wamenya thogora wa maguta ũrĩa ũhutanagia na thogora wa mũtũrĩre, na ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũikaire tũkĩringithania mwaka ũyũ tũrĩ na mwaka mũhĩtũku wa 2022. Ĩyo nĩyo taũkĩro itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkamba tũikĩrie tũracokereria. Na tũgĩcokereria bũrũri ũgatũma athaki 50 gũtũrũgamĩrĩra bũrũri-inĩ wa Zambia mweri wa 5. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Aciari nĩ twaregire kwaria. We na mwana waku rĩ,